Thirikari no ithiete na mbere gutara imwe cia tabarĩra cia uthii wa na mbere iria ĩkĩire a Kenya. Umuthi Minister wa Maĩ James Macharia akiuga utambia wa maĩ uri makiria ya gicunjĩ kia 74 harĩ igana. Kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ motungata ma uheani wa maĩ kurumirira waki wa muhunguru wa maĩ maria maroretio ya Nairobi, no aikaria Murang'a makigunikira ho na miverethi ya kumatambiria maĩ. Na kwa hindi anjuririe tuke nake guku tutiaregire tukoretwo tunake kuria gwitagwo Rapset director wa bodi ya Rapset. Moasco nĩ ndĩmakĩire matangi mangĩ mana na matangi mau mothe ma Moasco makostete about 7 million nginya gutambia maĩ ta rĩrĩ nĩ rĩranengere andũ 20,000 maĩ. Macharia ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya kũrugũria ũhũthĩri wa maĩ maitangiria kari ciũngano rĩa mũcũngũca marĩa mekĩtwo nĩ Karanja Mbũrũ wa Matangi nĩaugĩte atĩ thirikari ya Uhuru Kenyatta yeranĩire gwakĩra a Kenya kilomita 10,000 cia mabarabara, no rĩu nĩ ĩkĩrũkĩtie gĩkĩro kĩu nginya kilomita 11,000. Bili yoka mwaka wa 2013 yeranĩire kilomita 10,000 ũmwe twacitara ĩmwe kwa ĩmwe ikinyĩte 11,500. Macharia no ongereire kuga atĩ thirikari ya Uhuru Kenyatta ĩgũtiga mũikari wa Murang'a agĩkenera motungata makinyanĩru ma maĩ o ũndũ ũmwe na mabarabara. Maĩ nĩ muoyo wa mbui, maĩ nĩ muoyo, nĩ waigua megũserve andũ kĩndũ nĩ 20,000 itangiri twahingũra ũmũthĩ rĩna capacity ya kĩndũ 225 liters. Njĩrĩirie na matangi ma macukuru na nĩ twakĩte matangi 102. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.